Kana ũkaigua werwo atĩrĩrĩ, no ũhote gũkinya harĩa Rũirũ. Nĩ Rũirũ nĩ harĩa Devki rĩ. Devki, yes. Nĩ gũkoragwo chopa icio. Ĩĩ nĩ tondũ rĩu harĩa mũthuri ũcio hau. Mũthuri ũcio hau nake rĩ. Ũcio bazuni agĩkoragwo. Nĩ arĩ cĩnji. Ĩni. Akũrora tũbiacara. Acoka Mombatha. Nĩ arĩ yake na nĩ arĩ rĩu iria akomborithagia andũ. Yes. I think he has around 5 now. Nĩ arĩ nginya ĩngĩ ĩkoragwo ĩtagwo autopilot. Helicopter autopilot itirĩ andũ aingĩ. Ĩrĩa atĩ wambata yakinya altitude ũkamĩgũtha autopilot ĩgetwara. Ĩgetwara. Ĩĩ nĩ amĩrĩ. Rĩu itonga igua ciakwĩra atĩrĩ gathuba. Eka ũndũ ndĩrenda twarie ĩ. Na nĩngwenda tũcenjie rĩera kidogo. Ĩĩ. Na ndũthiĩ gũtunya ndungata nĩ ndagĩka. Ũcio nĩ ũgũtunya. Mũirĩtu waku angĩcemania na mũndũ ũramũtwara buti 10,000 igũrũ rĩ. Atĩ athiĩ roreire Kenya. Nĩ ũmwĩra aingĩre mbathi. Ĩĩ. Ũmũrĩhagĩra gĩtĩ kĩa haha mbere ciato. Nĩ mũkũrarwo. Itanganĩire mĩgariũrĩre. Ĩĩ. Ũigua he ndungata. Nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, he kaũndũ ingĩenda twarie ĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkĩũĩ Sorio. Ĩĩ. Ũrĩ lunch. Sorio rangi. Nĩ ndĩ kaũndũ na kũu. Ũigua getaga tu. Kaũndũ. Nĩ ndĩ kaũndũ na kũu ĩ. Ta ũkĩoywo harĩa Rũirũ. Yes. Yes. Rĩu hau Rũirũ kĩrwo nĩ ndĩ tũmĩtũkaya twĩrĩ haha ĩ. Ĩĩ. Tũnyumagaragia kidogo. Yes. Tonya hau. Na no itonga he ũndũ ihihagia ciarĩkia ciugo. Tonya hau. Tonya handũ hau. Na ngĩbatara kaũndũ kangĩ rĩ, ũcio agĩtagwo Captain Mũkoma. Nĩ egũkwĩra ũrĩa ũkuoha mĩcibi. Yes. Nĩ ngũgũkora kũndũ kũrĩkũ? Ngũkũrĩra. I do a few a little business here and there. Njoke ngĩũke. Okay, have a safe flight. Na ũngĩigua ta ũrenda kwĩrorera manjani no mũdaibati kidogo. Mũrũrange ngĩona ndakinya. Wambatie ũkĩnyona. Ĩĩ. Nĩ cĩnji. Hĩndĩ ĩyo kana maingĩra nake rĩ, we rĩ, wariĩ waku ti mũnene. Ũcoke ũigue werwo atĩrĩrĩ, kwanyu gĩcagi nĩ kũ maitũ? Akauga atĩ ndiwa harĩa ũguo Karugia, ĩ, Karugia Kaiĩgo. Pilot, tũhĩtũkĩrie hau hao. Tũthiĩ tũgeithagie maitũ. Ĩ, Macakũ hau. Macakũ hau itũra. Amwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wakorwo na mbica ya kwanyu wĩ igũrũ gĩthemba gĩkĩ. Harĩa nĩho hanyu. Ithe ndũrona haigana ngunĩko. Nĩ ũgũtunya. Kana nĩ ũkwenda gatũmbe hau kidogo ũgeithanie. Kaigua mbembe we, ningĩ tũkũrũria mũno. Tũtikwenda mamenye. Twahota kũrũria ningĩ mũno. Rũciũ ngoka na nduthi. Ũkĩenda gũkũria nĩ tũrĩ mĩgariũrĩre. Gwa Chũguo wa mwena wa mami guo nĩ kũ? Nĩ Nyandarua. Pilot, twende Nyandarua please. Nĩ Nyandarua ha? Njororoko West. Ona kuo nĩ wega ũthiĩ ũmenye kana mbembe nĩ meru. You see? Twĩna mĩgariũrĩre. Gũkũ ti bara. Andũ arĩa tũtigire njamu-inĩ harĩa Survey rĩ, twĩkinya ũcũrio me Survey. Ithe ndũ akĩona kwanyu Njororoko, gwa Chũguo. Nĩ harĩa. Harĩa. Ona nĩ makĩhandĩte. Gũkũ nĩ kũrĩ mũgũnda wendagio. Ndũĩ no ngĩgũre ĩka cigana ũna. Ndĩragũra agĩcoka. We rĩu ũkoragwo nĩwona ĩtagwo atĩa computer yandĩkagwo control alt Alt delete. Reboot. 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 Control delete. Actually format. Format the whole thing. Format my whole life. Yes. Makinya kũu ndege yomba. Yes. Eterera, my darling, eterera rũkũngũ rwambe rũsettle. Nĩ ũru mũno ũkĩhũrwo nĩ rũkũngũ. Yeah, there is someone who's going to pick you up. Tondũ tũti exactly handũ harĩa kaũndũ karĩa ndĩ hatirĩ haha exactly. You know, it's just a helipad. Akoywo nĩ mbarathi. Yes. Anjie rĩu kũrũrio na mbarathi. Yes. Na hĩndĩ ĩno yothe rĩ, gĩtonga gĩtirĩ kĩrauga ũrĩa kĩrenda. Hapana. Very patient. Ĩĩ. Nari arauga kana agate. Waigua ekĩrwo mbarathi ĩna carriage. Yes. Nawe ũmĩka atĩ protection ĩyo mũneane rĩ, nĩ ũmwĩkĩre gatagatĩ gaku na mũndũ wa nduthi. Yes. Igũrũ nĩngwenda kũmenya preferences ciaku nĩ irĩkũ tondũ ya woka mwoka ma kaingĩ kaingĩrio rĩu kũndũ kwĩna maĩ ma fountain. Yes. Kũndũ gũkũ nĩ gwakwa. Na kũringana na ũrĩa ndakĩona first impression rĩ, Yes. ndingĩthũra gũtuĩke gwaku. No nyende ũkage tũkahurũka. We ũgũraga Black Forest. Kanjia kũria ciũria. Pizza kwanja ũgũraga Tuesday nĩgetha wongererwo. Ũguo, Angela, Angela please ũka. Ta njĩtĩra chef. Njĩtĩra chef. Na ũrehe can drink karĩa gakwa the King George. Nĩ gatigarĩte. Bring the King George. Ndiũ kana nĩ ũkĩũĩ ĩno mbĩmbĩ. Yes. No, not really. Ĩno ti ĩrĩa ĩragũragwo nĩ Karen nĩ nyamũ. Ĩno rĩu ĩ igũrũ wega. Ĩna goro goro. Ĩrĩa Karen nĩ nyamũ aragũraga rĩ, nĩ mairĩte meno. Nĩ mairĩte. Wagũrĩrwo ũyũ ũcokagia na ya Karen. Cokagia gũkũ na Karen. We rĩ, Yes. ndaramarinĩti ndungata ĩno atĩ ĩrebe. Pole pole. Ona ndĩrera ũguo ũrĩa arenda. Yes. Ici. Yes. We ũmũgũragĩra mũngiribĩ Ũkanjia kũria ciũria. na nĩwe mũhihagĩra ndimũ nĩgetha ateng'ere. Kanjia kũmũria bethe ũrainũka. Tukaja kumwe vitisho. Hey, please watu unyongwa. Huwezi enda. Hey, area. Hey. Siwezi taka ati kuulizwa ati mlikuwa na yeye mara ya mwisho. Nginya gĩthomo kĩu nĩkĩo obamu ũcio ĩkamwĩra atĩrĩrĩ. Yes. And by the way, ndũkaigue wĩ mwoheku. And ndagĩrwo tuoka nayo nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo night flight capabilities. Ũngĩigua maybe the ambience and the environment is not conducive by your standards. Yes. Pilot arĩ o haha, I can just tell him to drop you back. But again, it's just a concern. It's just a concern. It's just a concern. Waigua aramuoba nginya no eke atĩa? No ainũke. You are free. You are free to go. You're not being held captive. Yes. No, ithuĩ rĩ. Kwani ni saa ngapi buda? Ukiatekewetwa na ufala ya kufungua gate. Ujitoe. Sasa nikitoka kurudi ni ngori. Naweza kukuzindi lakini sasa kurudi yangu itakuwa ngori. Huwezi enda. Ngori juu ya ngori. Huwezi enda saa hii. Wega no kũmenya andũ aya ngori juu ya ngori. No indo igĩaga moko magatuĩka acio. You're okay. Yes. Ndũ music ĩyo nĩ njega. Kauga ũkwenda kũigua rwĩmbo rũrĩkũ? Kauga wĩna ũrĩa rwĩtagwo Madiamba rwa Gatutura. Gatutura nĩ rwĩmbo mainĩte na Kamaru. Na Makibi James. Ũririkane tũrĩ indo tũrakũrengereria.